Aikari a matura ma Makuyu, Ciũmbu hamwe na matura mangĩ marĩa marigicĩirie no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora na njĩra ya kũiywo mahiũ mao. Mũnene wa atumia maugĩte wongereku wa ciĩko ici ũcũngĩrĩirie makorwo magĩthama na indo iria mahũthagĩra kũruga amwe nacio nĩ ikoretwo ikĩiywo. Na niĩ njũkire gũkũ tene ithaa rĩa thinacara na nuthu nĩ tondũ tũkĩbatara ũteithio wa security tondũ itũra rĩu ritũ nĩ rĩkoretwo rĩtena security ĩrĩa yagĩrĩire. Tũiyĩtwo tũkaiywo ngũkũ, ta rĩu nĩ ndĩraiyirwo ngũkũ 30 nĩ irathire. Aikari aya maugĩte ngũrũwe ikoretwo ikĩheo njohi nĩguo itikanegene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahũthĩria mĩkuĩre yacio. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndiraire toro tondũ ngomire ngĩigua marĩo nja. Koguo nĩ tũrabatara ũhoro wa ũteithio, tũkĩte gũkũ kũmatha ũteithio na nĩ twakĩonana na OCS na nĩ agĩtura nĩ megũkinyũkia ikinya, no magũkinyũkia ikinya nĩ tũkuoya sheria moko-inĩ maitũ. Kũringana na MCA wa Makuyu Stanley Mburu augĩte nĩ gũkoretwo na makaya o ta maya kuma kũrĩ makanitha. Kahinda ka mĩeri 3 tena mĩhĩtũku na maũndũ maya nĩ tũmarĩtie na tũkamaria mũno, no rĩu nĩ tũrakinyire handũ tũroiga tũtigũikara rĩngĩ, ciaigana nĩ ciaigana, na andũ nĩ matuĩte na itũra nĩ rĩtuĩte nĩ kumĩra na tũtuĩte tũkoiga twaga gũteithĩkĩra gũkũ tondũ nĩ tũkire gũkũ borithi o mũthenya o kiumia nĩ tũrĩmĩraga maita merĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo akĩiya indo cia mũndũ rĩu ũcio tũkũhota kũdeal nake ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo aikaria nĩ mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu makĩenda maabitha a borithi gũkorwo magĩtarĩria gĩtũmi gĩa ciĩko ici gũkorwo ikĩongereka marĩ kuo. Ona kwahoteka nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo akĩiya, na nĩ gũkanania ndĩrakanania atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo akĩiya kana ũici wa mũthemba ũcio ithuĩ nĩ tũkuoya watho moko-inĩ maitũ. Ũici wambatĩrĩte o atĩ kinya ngũrũwe, na nĩ ngũrũwe itiagwo gwitũ nĩ iraiywo, na ngũrũwe roka magathiĩ makagũra njohi gaka kanyamũ gakaretwo kanuthu ĩgekĩrwo mũgate-inĩ, ngũrũwe kaheo. Ũguo within ndagĩka 15 ngũrũwe ĩgakorwo ĩrĩte atĩ ona ĩngĩnyitwo kũgũrũ ĩkururio, ngũrũwe ĩyo ndĩngĩgamba ona hanini. Rĩu nĩ mahoete maabitha a borithi mambie kwambĩka mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ha makiuga maga kuoya ikinya o nĩ megũkorwo makĩyoera watho moko-inĩ mao. You are not guilty until proven guilty. Na the just go. Hii bunduki yangu hii. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtĩkaga Wambui wa Icũgũ.